thikũ ĩno ya andũ arĩa marĩ na mawathe thĩinĩ wa thĩ. So rĩu gũkũ Kenya ĩrĩa national celebrations ĩra celebrate Bungoma County kũrĩa kĩwanja kĩa ndege kũu nĩkuo rũciũ andũ othe makarũrũngana. No makĩria ma hau rĩ o county nĩ ĩra shirikiana na rĩu ikundi ta ici cia Buthia ku make sure ati ni twasherehekea our International Day for Persons with Disabilities. Ego kuna Nairobi tugakorwo Uhuru Park na ni turoria andũ othe marĩ na wathe na arĩa matarĩ na wathe othe maumĩre mũthenya ũcio tukambĩrĩria procession thaa 2:30 tukambĩrĩria Jivanjii Gardens na ni tugakorwo na maũndũ maingĩ. Ni tugakorwo na ikundi cia walemavu iria igakorwo igĩtũrũmbũiya na mĩena-inĩ ya entertainment na ni tugakorwo na ni tukaheana assistive devices na mugeni muheshimiwa wa muthenya ucio agakorwo ari His Excellency Governor Sakaja. Riu koguo ni ugakorwo uri muthenya munene fiu. Tareke twambe riu tume thiini wa thĩ yothe tuke gũkũ Kenya. Thĩ yothe ndiwe theme yao tondu mwaka andu magika kaundu ni makona theme ndiwe yao ni iriku. Na riu we tondu niwe wi gũkũ ri no ukorwo iri rongoreirie maundu me iguru kunene muno na haria turi. Na riu we wi ground ni umenyaga uria kuhana. Urona tatu bati ukorwo na iriku na ni iriku ikuo. Muthenya uyu ukoragwo na theme imwe. Neyo niyo ikiragirwo manani muno hari andu othe. Na riu ya muthenya ya mwaka uyu ri no ndimithombe na Githungu na ndingerie gutaura na Githweri hanini. Ni International Day reke jaria na Githweri ni kukuza uongozi wa wenye ulemavu kwa mustakabadhi jumuishi na uendelevu. Ni kumaanisha gukuria leadership abilities cha andu mena disabilities. Ni turamenya twina andu aingi mangituika leaders no ni urakora ati ni undu wa gukorwo na wathe ni maratigwo ni ukona ni mategwo hanini no riu haha niho turageria kumamurika muno niguo mundu wothe uri na uongozi thiini wake ndakatigirirwo akorwo ni akuheo chance. So the theme of the year ikoragwo kila mtu iri iriho ni tufuatanaga nayo na ni tugeragia kurehe ndumiriri ira tugukorwo nacio cia muthenya ucio cikoragwo ikiuka ikiringithanio nayo na theme ya muthenya ucio firite andu aria mangiko me differently abled na kana ni urona mathina maitu ri ona ti utongoria-ini ni irio ciata kana kaundu karia kangi thina witu ta bururi urona ari uriku. No njuge Kenya twina mawatho mega muno macungiriirie mundu uri na mawathe na ukakora nginya mabururi mangi ni maroka gwika kiria twita benchmarking na the registrations iria twinacio no gacoka ugakora ati ni undu wa maybe maundu ma giteneri mundu uri na wathe ndonekaga ta aiganire kabisa ukona no turageria ku gwitindika kidogo no riu no njuge haria tuthiite twambiriirio ni gukorwo ati bururi-ini wa wita gwikata kurehe into being the National Council for Persons with Disabilities ni kumaanisha ni turathii na ikinya riria riagirire yambiriirio mwaka wa 2003 thutha wa kipengere kia watho wa witagwo the Persons with Disabilities Act number 14 of 2003. So riu yoka into being niguo National Council ya gunduririo na igituika ya kwambiriria ku ensure ati andu ni weta inoroguo ni urekirira manani rights iria ciratuika isi enjoy ni persons with disabilities. Kira wagirwo ni kumenyana ati mundu uri na ulemavu kana mundu uri na wathe ni mundu tawe tondu utari tigwiciria my brother haha aciarirwo na wathe ucio wake no nginya angikorwo kuri kaundu gathire na mbere agikora ari hau na riu hau ukona ati andu ni mambiria kumuona tofauti uria maramuonaga na hau niho wonaga mundu ambiriria kuigwo kando koguo na angikorwo ni urahota kwaria ukaiguika ari ni undu tondu ni wagia wathe ucio ugakoraga mundu ni arahana tarona ninge ta wathie hanini no uria tukwenda kuga ni ati
andu marina ulemavu ni mundu urotawe kiria riu ekite ni ati ndarahota kuruta wira we uri urahota kuruta wira no angigirwo mikakati miega ni ekuhota kuruta wira ni njui guku uguo ni uhoro wa ng'aragu riu kiria tureka twina programs nyingi muno cia guteithiriria mundu ucio uri na wathe ahote kwirugamia na ni turi kimwe gikorwo gwitagwo economic empowerment tondu tutingihota gukuhe irio muthi ndingikorwo iri sustainable ndingihota kwirugamirira niguo koguo riu no nginya tukuonie uri ukuhota guthii handu ha tukuhe thamaki tukuhe ndwano na tukuonie uria wikaga atia uguthi gutega thamaki niguo hote gwika atia kwirugamirira na twina mikakati mingi muno twinayo mathaa matwitikiria ni ugukorwo giukaho nigetha mundu ucio wina wathe wiko nao ni na gikeno tondu makoretwo makioya disability kana ulemavu na njira yagirire na tugakorwo tukiaraniria Giciria jenda muri ya mbere atajwina ni ajoye thimu atukeria ndikwa no aririkane na ndikeni ni uhoro ucio muno tondu ndingiciria hi mundu tajwina ekuya thimu na njo na kidarira ndera koguo jenda at this moment kahinda-ini gaka ngwire thaingio muno ndekorire ndaciaritwo wega kuringana uria ndataririo ni maitu munjiari miaka ya 1970s na ngigikorwo wega no ngithi gukinyia miaka 2 niguo polio yahurutirie polio yahutirie hingo ni ria aciari metikitie ati watwara mwana thibitari yahutio na cindano na ati guguru gwathuka tondu wa cindano iyo no thutha wa gukura na kumenya na kurora uria hana ndathire guthondekwo kurugwo kuguru guku niguo ndamenyire ti cindano ni kindu gitagwo polio kuringana na kuguru uria kwahanaga uria gwacekehete na uria kwahanite polio hanaga ta yanina kuguru hinya kana kiga kiria yahutia ta yanina hinya na kukahana ta kurekunja na ritani ndakinyaga na ciara cia mbere uria ndagitari wathire guthondeka kingira no kuone wega gukwerio na mwanyu batini uria ndirona kindu kingi riu koguo nie wathe wakwa urimania na kindu gitagwo polio na ni ngoma ndi serious muno ria gukuya na exercise ya polio vaccination ya polio ngera andu ndingienda mundu ungi agere kaundu karia ndagereire in fact ni tugaga ati ona tugititagirwo uguo tutingienda namba ino ya polio ti ya polio uria mabithie kiongererekaga tondu muhuthu ona mungicekwo atia na mucekwo 100% ti undu muhuthu wa gwikara naguo no kaundu karitu we tondu riu after ndikire miaka 25 niguo ndathire gwikwo correction no kuguru gu straighten no horo ucio ndwagithire wega tondu nigwakinyira gwituika kuguru kuu ni kwagia na infection na mahindi matiari na hinya gutorania na infection iyo uguo ni gwatuike ni gukuherio part imwe niguo riu hote gusurvive kwa tondu guko gutieherio ndingia survive riu tanjira atiriri na ngimuria we ari na ciana igiri ciina wathe na riu ti wa kuona kana wa kuguru ta wa ithe wa ciku aya ni ari riu makome minority within aya angi othe ni guthii ukore mena cerebral palsy na indo cia muthemba ta ucio mutumia ucio ndamuririe horo wa mbia itumagwo na njirire atiriri anga iguaga ni ta civoyaga ndoiwe ni mwandikithie no ndoi na nima wa murora niwe mutukanire nginya gukira twana tutu tuwe ucio ora ndakumenyaga umuthi atira mibango heyo ri mubangaga atia uhoro wa kadisi muthuri arario horo wa cio ri hathiaga atia Thengio muno ni undu wa kiuria kiu no njugi ati cash transfer ya andu aria mari na wathe tumitaga cash transfer for persons with severe disabilities ritwa severe ni kumaanisha ati mundu ucio gutiri undu angihota kwikira no ni tukoragwo ni tukucokaga tukaheo condition ati no nginya akorwo aumite household ina thina maybe tari kwa mutumia kune biyo riu thina uria ukaga ni ati cash transfer ya aria mari na wathe uria muritu biyo ndiroragwo mundu individual koguo tita ya older persons maroraga mundu umwe koguo ngikorwo muthuri wakwa ni tukinyitie miaka 70 na tutire na pension ri o mundu ekuheo ciake no riu haha hari ciana ici cire na wathe uria muritu muno ri
maroraga household koguo riu household ino ingĩkorwo na ciana 5 no mwana no household imwe ĩgũtarwo riu koguo mekũgĩa kĩgĩna kĩu kĩa 2,000 mweri just once koguo ndĩgũtara nĩ ciana cigana ĩgũtara kwĩna mwana wĩna wathe mũritũ mũno na ĩtarĩ atĩ nĩ nyũmba ĩmwe ĩtarahota kwĩhe irio wega riu ũkarora ũkona hau nĩtũrageria kwaria na thirikari na stakeholders angĩ nĩguo tuone onakorwo ithuĩ tũkĩrĩ thirikari njuge ũguo koguo rĩu nĩtũrageria kuona kana kũrĩ ũndũ kũngĩũka ciana icio itarwo ciana ũmwe no ona tũtegũtarwo ũguo nginya households rĩ tũtihotete gũkinyanĩria ciothe tondũ namba ĩrĩa ĩrĩ ho ti nene ĩrĩa tuoirwo ti nene no nĩtũrathiĩ tũgĩcenjagia tondũ ta mwaka ũyũ nĩ tũrongereire namba na nĩtũra hope o ũrĩa tũrathiĩ tũgũthiĩ tuongereire namba nginya tũkinyie tuone kana nĩtũkũhota kũnyita kĩrĩa gĩothe namba ĩyo ĩrĩ yothe. Okay, data nĩ kwagĩire data rora ta National Council ũrĩa ithuĩ twĩkaga twandĩkaga tũregistaga mũndũ ũrĩa woka kana mũndũ ũrĩa ũrenda kũregister no nĩ tũthiaga tũgeka kĩndũ twĩtaga awareness creation kwaria andũ kũhunjĩria andũ nĩguo andũ matige kũiga ciana mũciĩ nĩguo moke meke atĩa maandĩkwo na ũgakora ti othe maroka kwandĩkwo. Bwana Thuo nĩ egũtwĩra kwanja rĩrĩa me ikundi-inĩ ciao rĩ kũrĩa Kiambu rĩ kana kamũtugo kau nĩ gathirire ga kũhitha ciana iria ina mawathe o tũgĩetagĩrĩra na ngũrio kĩngĩ ngũmũrĩtie nĩ ũndũ wa mawathe marĩa maroka makĩongererekaga nĩ ũndũ wa lifestyle njĩra gũikara na ndagĩtarĩ haha akĩnjĩra atĩrĩrĩ mĩaka ĩho nĩ twahetwo warning nĩ ũndũ wa TV kwĩrorera nĩ ũndũ wa thimũ nĩ cioka nĩ tũgakorwo na andũ aingĩ mũno mena wathe wa kuona na nĩ magekagĩra macicio ũrathi ũcio nĩ ta mũkinyu tondũ rumu ĩno tũrĩana atatũ twĩna macicio haya ũcio aracokire aranjĩra atĩrĩrĩ matũ rĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩe na thĩna wa matũ in the next not so long tondũ tũrenda tũikare na devices tũnyamũ twĩkagĩra matũ tũthiĩ inegene-inĩ very loud no irĩthiĩ irehere matũ maitũ thĩna maũndũ maya rĩ harĩ ũndũ mũreka nĩgetha mwĩre andũ gũkũ tũtirenda andũ ageni tũrenda gũikara ũguo tũkinyĩte. No tũkoragwo na nĩtuge nĩ tũkoragwo na partners aingĩ arĩa makoragwo marĩ na wĩra ũcio na wacoka warora the Persons with Disabilities Act nĩ yugaga ũhoro wa prevent disability so ĩyo ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ one of the programs tũkoragwo tũkĩarĩrĩria nĩguo angĩkorwo disability no ũhote kwaga kũmĩget kana kwaga kũgĩa na disability no weherere ũndũ ũcio no rĩu lifestyle ũguo ũrauga rĩ maũndũ mamwe nĩ ũkoraga nĩ maragĩũka gũteithia matoto tarĩ ũmũthĩ nyuma na very early morning meeting na tondũ yuma online niĩ nĩ hotire gũthiĩ matatũ-inĩ ndaikara matatũ-inĩ ndekĩra nyamũ icio matũ na ndagĩthiĩ ngĩthikagĩrĩria no nĩ ngwĩrĩte andũ ndikwamba kũhota kwaria koguo mwaigua nĩ mũkĩenda njarie rĩ mũhe kamweke ndauma harĩa ndĩ nĩ ngwaria no wona rĩu ĩga make life easy but nĩ ũkuona tũgĩthiĩ ũguo rĩ ũgakoraga matũ nĩ ũraigua ndũrĩcua kana gũkũ kwa right nĩ kũraigua wega kana nĩ kũraigua ũndũ ũmwe na gũkũ kwa left na ngwĩciria nĩ ũndũ wa gadgets icio twĩnacio. Devices cia matũ rĩ korwo no gwethere mũndũ na njĩra nguhĩ rĩ rĩrĩa hihi atagerete kwanyu rĩ devices icio cia matũ ciĩtagwo hearing aids icio ciumaga mbia cigana? Icio kũringanaga na ũrĩa ihana no ta thimũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũgũraga karĩa twĩtagwo atĩa kamũrika mwizi na nĩ kũrĩ ũrĩa ũgũthiĩ kũgũra Samsung iria cia gwĩkũnja na ũthuthuria wakwa wanjĩrire mũrika mwizi renda kuma bote kĩndũ ngiri bote kĩndũ mũrika mwizi ya device rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona ici cia matũ ũngĩthiĩ ĩrĩa ya goro mũno kũrĩ ĩgũkorwo ĩrĩ goro biũ no still ona ti ona merĩ nginya ona matano nĩ nginya kũrĩ ciumaga million nĩ ndirikanaga ndigũtinda ngĩgweta marĩtwa mũndũ twateithirie agĩkĩrwo what we call cochlear implant cochlear implant rĩ ũthiaga ũgathĩnjwo gacoka ũgekĩrwo kanyamũ under the skin ya kĩrĩa ya mũtwe gacoka ũgekwo surgery na kũu thĩinĩ rĩu koguo vibrations rĩ cioka haha harĩ macini-inĩ ĩno ĩrĩ haha igũrũ rĩ nĩ ũkũhota kũigua wega ĩyo yumaga mirioni cigana ũna koguo ĩyo ndiumaga ciringi igĩrĩ rĩu nĩwona rĩu o ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ ta thimũ ũrĩa ũngĩhota
tutu tunini no ithuĩ nĩ tũheanaga tanyitirĩrwo hau nĩ ngũria nĩ ũrĩhe ndagĩka 10 thutha wa mo government officers ego makorwo marĩ ũru atĩ matiarĩ wĩra na mũndũ no andũ arĩa twĩ nao no ndĩmacambirie there are people mũngĩthiĩ mwaranĩrie na makwĩ tũgĩkona ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩrĩrĩ nĩ rĩu mũgambo ũcio ũkĩararamaga na ta rĩu na ngwĩciria Jane arĩ kuo Wednesday na Thursday kũrarĩ na mũcemanio mũnene harĩa KICD ũraragia ũhoro wa kũrehe mabataro na mabata yani andũ a disability hakuhĩ kana ĩrĩa ĩtagwo dialogue on disability inclusion ũhoro wa kũrehe andũ hakuhĩ na maũndũ mao gũkorwo nĩ maretĩkĩrĩka na rĩu kĩrĩa kĩnene tũroigaga nĩ atĩrĩrĩ Jane agwĩtire ũhoro ũcio policies na registration nĩ nyingĩ mũno mawatho marĩa kuona njega ona tarĩu tiga ma disability ona momemerekia kũrũ mawatho marĩa mekuo mohoro wa ũremavu mekĩrĩrwo na kũrũ tarĩu tũkuongerera numbers ikongererwo cia andũ arĩa marabatara gũteithio nĩ ũhoro ũcio haya okorwo nĩ teithio mũgambo witũ ũkongerereka wega atĩ ndathi ndatwara list ngoiga atĩrĩrĩ na mũkĩra kũverify itũra rĩa kwarĩ mũtigakĩone ta andũ arĩa ndarere ndina andũ mena bataro na tondũ mawatho meho ũndũ ũcio ũkoĩ ũrĩa wagĩrĩire ũgekwo hau kana ũkahiũhahiũhio tondũ ona katiba itũ nĩ rĩ maũndũ maingĩ merĩ na igũrũ mũno no he kaũndũ keragwo SHAL atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka ndũnaheo timelines ndũnaheo kahinda karĩa ũgekĩka ũgakora mabataro maitũ mathĩna maitũ okorwo nĩ ta mawandĩkani wa mawĩra nĩ ũgũthiĩ institution nyingĩ expected at least Article 54 ya constitution yugĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mamawathe mahetwo kanyamũ gacunjĩ kanini mũno ka andũ 5% atĩ okorwo nĩ ta andũ igana andũ ta 5 ũguo magakorwo me wĩra kũndũ kũu ũguo na no njĩra inoro ona ithuĩ tũcakirie mũndũ kĩndĩ kana nĩ kũrĩ nĩguo tũthiĩ atĩrĩrĩ ambui ndũkanyonage na harĩa Nation House ũkehitha tondũ nĩ wamenya Wilson Thuo nĩekũnjĩtia kĩgana rĩrĩa wahe hinya na ũhoro ũcio tũhetwo nĩ katiba kana hinya ũcio tũhetwo wa kuuga atĩrĩ andũ atano mandĩkwo wĩra reke andũ acio mathiĩ thirikari ĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra maũndũ macio okorwo nĩ education sector kana gĩthomo-inĩ okorwo nĩ bursary ciheanagwo rĩu andũ othe maiguire bursary magĩthiĩ kũu no kwĩna mũndũ wĩra wathe otoguo iga wakorire ciana icio no ciana icio wakorire onokorwo ina mental challenge mũndũ ũcio karĩ andũ angĩthomithio angĩkorwo mũciari ũcio ndekũingĩrĩrwo burden nene ya gũtwara mwana ũcio cukuru rĩ atĩ mwana ũcio mũrute haha maitũ nĩ akĩhota nĩ kũguo no okorwo mũciari ũcio ndangĩhota gũkua ciana icio igĩrĩ tondũ nĩ njũĩ mũtumia wĩ harĩa wangĩgĩrĩ ciana ithatũ cina disability mathomaga PCA tawo PCA go tikũririkana wega ciana icio ciothe ũngĩra mũtumia ũcio arĩhĩre ciana icio ciothe cukuru nĩ ikũrema no mwana ũrĩa ima mũciĩ athiĩ cukuru rĩ onokorwo kũmenya kaũndũ kaigana ũguo rĩ wa mbere nĩ ahe mamu wao kana baba wao kana caregiver ũrĩa menake kahinda ga kũmũcaria gĩa kũrĩa kahinda ga kũmũcaria ha gũikara harĩa gũikara no mwana ũcio nĩ aikaraga hatirĩ ũndũ amenya ciana icio nĩ ithiaga igaturutwo ona kana mwana ũcio arutwo tu gũthiĩ kĩoro no ateithia mũndũ ũrĩa menake no amwehereria mũrigo fulani nenda kuga atĩa nĩ tũthiĩ tũkĩhũthagia disability ĩtige gũkorwo ĩ mũrigo mũnene mũgambo ũrĩa wĩho rĩrĩa twateta ũgekĩrwo na mũno tondũ wanasiasa nĩo makĩhetwo wĩra ũcio nĩ magerie mũno gũtetera ũhoro ũyũ na no mũrenda angĩ magereire gacira kau arĩa moĩ ruo rwa mũndũ ũcio wĩna wathe atuĩke nĩ aheo mweke onake mathukuru marĩa matũraga by the way nĩ makoragwo kuo tondũ nĩ wathiaga ũkaigua cukuru nĩ na kĩrathi kĩmwe gĩkoragwo kĩrĩ na ciana iria ina mawathe nĩgetha mũndũ ndagagĩtware mwana agateng'era ihenya ataraho nĩ gũkĩrĩ cukuru kadhaa irĩ maũndũ ta macio nĩ irĩ special classes icio o tu nĩ nini mũno ti njiganu na rĩngĩ ũkũigua atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta haha hena cukuru tuge okorwo wangigĩ hena cukuru ĩmwe ĩna special class rĩngĩ ona kũnyathũna ũguo mũciari ũrĩa wĩna kĩrĩa rĩ mũciari ũrĩa wĩna mwena ũyũ nĩ ekũremwo gũtwara mwana ũrĩkũ ũcio koguo no twende na still ona facilities ũguo ona nĩ nini okorwo nĩ institution ti disability friendly kana ndĩretĩkĩria mũndũ ũrĩa gũthiĩ hau kũhota kũmĩhũthĩra okorwo nĩ mũndũ wĩna wheelchair ndangĩhota gũthiũrũrũka kũu ũrĩa kwenda kũingĩra kĩrathi kũringana na ũrĩa ciakĩirwo macukuru na cikaro ciothe iria irahũthĩka na andũ mena disability na ngwĩciria nĩ kũndũ guothe nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cithondeketwo na njĩra mũndũ wothe ũkũmĩhotera ategũgĩa na thĩna ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga ndĩkie naguo nĩ aciari acio
maturaga aciari acio nĩ mekwenda ona gwĩkĩrĩrwo mũno na percentage yao na mũheanĩre wa mawĩra na ona kĩgĩna kĩrĩa tũheagwo nĩ National Council no twende onao ma-empower mũno tondũ nĩ marutaga wĩra wa bata mũno atĩ ndingĩikarĩte haha ndingĩraria Wambũi ndingĩrakũbĩcire koro maitũ ndahotire kũndwara handũ na ndware cukuru na ndware in fact okorwo ndiĩkire wega cukuru ndingĩ-blame mũciari ũrĩa wanjiarire no ndĩ-blame mwene tondũ nĩ arutire harĩa hagĩrĩire na njuge nĩ gũkenera National Council mũno no tũtindĩkĩte mbere kwĩna scholarship cia gĩthomo kwĩna economic empowerment ĩyo Jane aragweta ũguo at least nĩ makinyĩte no kwa upgrade acio no njuge no kwa upgrade mekwa upgrade mathiĩ na mbere na kuongerera otherwise no njuge nĩ mageretie agĩrĩire na harĩ ũndũ angĩteithĩka nema na nyambe njuge njokererie mũgambo Bwana Thu haha auga agweta ũhoro wa aciari acio marĩ na ciana ciĩna mawathe rĩu thikũ ici onao nĩ maraheo economic empowerment koguo nĩ ũrakora wĩra ũrĩa tũkamahe nĩguo mahote kũrora mwana ũyũ mahote kũhe mwana ũyũ irio mahote kũmũtwara thukuru na tũgacoka oho tũkongerera tukamahe scholarship rĩu ta rĩu tũraheire andũ aingĩ mũno scholarship mwaka ũyũ tondũ kũrĩ mbeca ciraumire especially cia gũkĩta harĩ aciari arĩa mena ciana ciĩna tucitaga autism and other related developmental disabilities yani autism na disabilities ingĩ cihanaine cirathiĩ gũkuhanĩrĩria na autism twĩna cerebral palsy twĩna Down syndrome twĩna arĩa marĩ na spina bifida twĩna arĩa marĩ na hydrocephalus twĩna arĩa marĩ na epilepsy acio ngĩrora mĩikarĩre yao nĩ mabataraga ndawa mũno angĩ nĩ maratũmĩra diapers angĩ nĩ marenda therapy rĩu icio ciothe harĩ na mbeca thirikari ĩtengete na rĩu icio wathiĩ kwa county nĩ ũkũhota kũheo kwĩrwo ũrĩa ũkũbatara gwĩka nĩguo ũhote ku access mbeca icio na ona tũkĩaragia maũndũ marĩa economic empowerment nĩ twĩkaga twĩna indo nyingĩ nĩ tũrĩ na tukiuga ũhoro wa scholarship twĩna scholarship maita hakuhĩ matandatũ tondũ tũrĩ nyamũ ĩtagwo Faulu Scholarship ĩyoyagwo nĩ mwana ũrĩa wĩna wathe tũkamũtindĩka kuma form 1 tũkamũtwara nginya agĩka wega after form 4 ona university nĩ harĩ HELB ona HELB matirĩhaga tondũ the National Council yoete mbeca kĩgĩna kĩigana ona ĩkaika kwa HELB wathiĩ wahota kũheo icio cia HELB ndũgũcoka kuho kũrĩha nĩ tũĩ andũ arĩa mathomaga university maheo HELB nĩ magacoka mĩhuko megeka atĩa makarĩha ici cia National Council ũngĩhota gũciĩgĩa gũciĩnyita ndũrĩhaga then twĩna Wezesha Scholarship ĩno nayo nĩ ya mũciari rĩu tuge ta Bwana Thu haha akorwo arĩ na mwana ndarehota na arĩ na mwana wĩna disability arĩ na mwana ũtarĩ na disability na nĩ mwana mũgĩ mũno tuoyaga ciana igĩrĩ harĩ county just 2 so icio rĩ nĩ ũkũrora wone nĩ mũciari wĩna disability ti mwana wĩna disability then twĩna ĩngĩ ĩretwo primary special ĩno nayo primary special nĩ ya ciana icio cirĩ na cerebral palsy cirĩ na Down syndrome icio itangĩthiĩ thukuru ũyũ ũngĩ wa kawaida tutioyaga arĩa marĩ blind tutioyaga arĩa marĩ deaf na tutioyaga arĩa marĩ na physical disabilities tondũ acio no mahote gũthiĩ thukuru wa kawaida rĩu tuoyaga yangĩ matarahota gwĩka atĩa arĩa mekũbatara therapy arĩa mekũbatara ndawa diapers acio nao rĩ marĩ nacio icio rĩ tũtirarĩ na limit last year nĩ andũ arĩa marokaga nĩ tũrauga harĩa mbeca igũthirĩra nĩho tũgwĩka atĩa tũkũrũgamĩrĩra koguo rĩ mwaka ũyũ tũroka nĩ njũĩ nĩ tũgwĩkĩra mikakati tuge rĩu kũringana na ũrĩa tũronire tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie tuge rĩu haha rĩ tondũ tũronire andũ hihi 60 rĩ maybe hau niho tũrĩkinyagia ta limit then nĩ tũrĩ na Inuka Scholarship ĩno nĩ scholarship ĩheanagwo nĩ Kenya Pipeline Corporation na Kenya Pipeline Corporation moyaga ciana igĩrĩ every county every year na hĩndĩ ĩno nĩguo ngwĩciria kondirigĩtwo mũno nĩ hĩndĩ tũrĩ mwaka-inĩ wa 8 nĩ hĩndĩ mararuta kĩrathi gĩa form 4 gĩa 8 nona nĩ twaranĩte nao acio nĩ meciririe oro rĩmwe makĩonania atĩ mangĩkĩra ciana cina mawathe no moire ciana igĩrĩ kahĩĩ na kairĩtu kakĩingĩra form 1 magakarĩhĩra kila kitu in pocket money then twĩna KCB Foundation Scholarship ĩyo KCB Foundation Scholarship ĩkoragwo ĩrĩa
nä KCB thiaga ĩkoya ciana nĩyo ĩtaraga mwaka ũyũ tũkuoya ciana ciganona, koguo hau rĩ tũmarekagĩrĩria moe ciana iria mekũbatara, no moyaga ciana ciĩna mawathe. Then twĩna ĩngĩ tũreta Helen McGowan scholarship. Ũyũ nĩ mũtumia wokire gũikara gũkũ Kenya kuma Britain, na rĩrĩa apacire kana rĩrĩa athire kũhurũka nĩ atũigĩire legacy, agĩtũhe ngari athondekete tondũ ahũthagĩra wheelchair, agĩcoka agĩtũtigĩra ciringi mirioni 1. Rĩu mirioni 1 rĩ rĩu tũtingĩgĩthiĩ ũngiuga nĩ ũnyue cai ĩyo nĩ ya thikũ 2, rĩu twamĩigire handũ tũgeta andũ moke maimbĩrĩrie haha, tũgĩetha mwana ũrĩa nake mũgĩ mũno wĩna ũlemavu onakorwo nĩ ũmwe kana nĩ erĩ, agatwarwo thukuru na akarĩhwo kila kitu. Rĩu ĩyo nĩ mwena-inĩ wa scholarship, na rĩu ĩyo no still no njuge ĩyo nĩ mwena wa economic empowerment. Nĩ gĩtũmi kĩa mage kũhingĩra ciana nyũmba. Rĩu arabu nĩ tũrĩ na infrastructure irathi icio bwana Thuuga rĩ icio ũngĩrora mũno no kwa nĩ ciakĩtwo nĩ national, iria nyingĩ ciakĩtwo nĩ National Council, nĩguo ciana itige gũtinda igĩtwarwo kũndũ kũraihu cigetherwo cigetherwo thukuru cirehwo hakuhĩ na harĩa maraikara, na nĩ maheagwo arutani rĩu mekũhota kũmatwara rĩu naho hau rĩ tondũ nĩ policy issue rĩ rĩu nake nĩ Ministry wa Education. Ministry wa Education yaheanaga kana Teacher Service Commission manyitanĩire maheanaga mwarimũ ũmwe wa kũruta ciana iria irĩ na mawathe. No ũcoka wathiĩ ũgakora atĩ mawathe marĩa marĩ na ciana ici nĩ tofauti, nĩ ngũrani. Mũndũ ũrĩ na autism na wa cerebral palsy rĩ matingĩiganĩra kĩrathi kĩmwe, matingĩhota kũrũa, no nĩ ũrakora ciana icio cikĩrĩtwo handũ hamwe. Rĩu hau tũrĩ na